kwĩyotia mbeca icio mathũkũma cia werere rĩu matũnyotie ona mũngĩtũnyotia 2027 mwĩja nĩ mũtuĩte atĩa aya nĩ mũtuĩte itua aya njĩrai ma nĩ mũtuĩte itua gũtirĩ gũcoka na thutha no gathoni wanyu sawa nĩ harĩa kenda nĩ mũkamwĩkĩra hallelujah areka tucoke haha 101 shilling is very good money 101 shillings nĩ kuga tũngĩongerera kiro citũ na tuongerere ũrĩmi witũ wega tondũ nĩ nderũka ũndũ nĩ chairman na chairman ũyũ witũ nĩ angenetie mũno ta mũhũrĩra irohe mũthuri ũyũ nĩ angenetie ũngenetie tondũ kũrĩ andũ marĩ na nganja makoiga kamwana kau ona gatikinyĩtie bote gatingĩhota wĩra mũco bara tũreheire tũhĩĩ gũkũ ũkahake mũthia ona we warĩ ũmwe wa gwĩtwo kahĩĩ Sami ona kwanja we warĩ na mũtino tondũ nginya ndwarĩ mũndũ nĩ hĩndĩ ũragĩire na nĩ ũrekire wega rekire wa kĩharo tũrona anake aya they are young people doing magic miracles ici irekwo gũkũ nĩ anake aya matũmĩte tondũ ona tene no mũraheagwo mbeca ici tene kahũa kanyu no karengagio mbeca irĩkũ iratahagĩrio gĩtingĩ-inĩ mũtanoka kũgaĩrwo okorwo nĩ ndĩraria ma hũrĩra irohĩ na mũhũrĩre anake aya iratahagĩrio gĩtingĩ-inĩ. It cannot be that ratio ya gĩthĩi ta kĩrĩa tũrarĩria gĩa kagwanja nĩ kagwanja maroigire matũraga na ratio ya 1:11 1:11 nĩ kuga kahũa gakinyaga 8 of the kilo ũguo nĩ kuonania kilo kaiyagwo gothe gagatigwo 8 ti kuota 8 ĩyo nĩyo yatwaragwo thoko Wĩciũra warĩ gũkũ nĩ kahũa kanyu reke ikĩmwĩra harĩa mũraiyagĩrwo na nĩkĩo mũrona mbeca na ici nĩ ikuongerereka wona mwaga kũrehe ciaca nĩ mũkwenda ciongerereke kahũa kanyu mwatwara Miru kũrĩa mũratwaraga Miru mũtirĩ mwenderio kahũa karĩa ge kanyu kahũa kanyu gakoragwo ge quality double A mũndũ gwĩtwo chairman mũrĩgĩ wa mwĩrĩ rĩrĩa twarumirie Miru tũkĩanjia gũthĩa kahũa kanyu tweragwo makũnia tene tweragwo makũnia maitũ mothe thoma yati yothe moima makũnia mũgwanja ma double A mũgwanja we warurumia na tũtirarĩ na kahũa kaingĩ ũrona gakũnia cigana percentage ya premium grades nĩ cio double A, B na C cirakorwo ciĩ the highest ũkĩringithania na analysis ĩrĩa twatwaraga thĩinĩ wa Mira Agri na mheshimiwa no wega kuga atĩ hena kũndũ twatwarire hena kũndũ twatwarire kũmirĩrwo kahũa na chairman wa Gathĩrĩ-inĩ nĩ Mũira tũgĩtwara ngũnia 300 double A mheshimiwa twerirwo nĩ kilo 46 only ngũnia 300 3 asante kwandĩkĩra mũraiyagĩrwo kũu rĩu tondũ kahũa kanyu koima gũkũ gĩthĩi gĩkĩ kĩa Manikongo karamba to harĩa na gakoimũgagio nĩ chairman wanyu mũthĩirĩ nĩ mũmũigĩrĩire ihiga ngingo gũtirĩ hĩndĩ angĩhota gwĩka atĩa niĩ ndathire mũthenya ũmwe mũgĩthĩĩrwo kahũa kanyu ndũgamĩte hau warĩ ho ngĩmaka ndona ngũnia cia double A ciaingĩra ngũnia 3 kamũrigo koima ka ngũnia 40 ngona ngũnia 3 cia double A kũria atĩrĩrĩ tĩri no ũyũ rĩera no rĩrĩ arĩmi no aya nĩkĩ gĩagarũrũka rĩu nĩkĩ gĩacenjia management thank you management kũrĩa andũ meciragia mũndũ okĩra rũcinĩ egũtongio nĩ iria cia kahũa ciana ici ciakwa rũgama irĩngĩ rũgamai haha twarĩkanire mwĩkĩkĩre kũnjathĩkagĩra na nĩ ngahũthĩra example yanyu ũyũ rĩ mwana wake wa mbere form 2 form 1 we gũkuona twĩ mahoya-inĩ rĩrĩ twĩ nduinĩ naho haha rĩ twĩkĩ twĩ grade 3 ũyũ angĩiyambia rĩ mũrigo wake mũnene rĩ nĩ future egũkorwo na thĩna mũno
tondu ni gukorwo agitigira ndahota guthukia muturire wakwa tondu mundu munini na thukirie ciana cia koguo uyu ena kindu ara protect guku for the sake of the future. Uyu nake ri uyu tiwe mwihire uyu nake kwa mtu ndo kana kanini gake nathari keima PP1 keima jidiro ganoro treasure weha uka treasure wewe kuria kunini tweke twire moke PP1 PP1. So what am I trying to tell you? Drageria kumwira tiaredi aya mena responsibility nene ya kuruirira utonga wanyu tondu mena future. Uyu angi mesi guku ri athi agacaria wira Nairobi ri tutikamwanirira katiguo karai ni thank you na ni sabi ne tigana yo ndewe kaide ni tondu wi mukiri mone ukiaga muno ndageria kugatiriri aciari wewe na miaka ewe thia ngiteri na haro no ndenda ku understand atiriri tukiendia kahua gaka kanyu nikoragwo ndi very busy no hwaini ni hinguragira WhatsApp ngoraga murigi anjikirie report ya sale ya Nairobi Coffee Exchange na njikagiria riria kahua kanyu ke thoko akanjira mheshimiwa tuheirwo ofa ya githii ya kaibu gonia ici ofe no na mheshimiwa tondu tutinakunyita ri twa consult na ithuĩ enyewe thiini wa bodi na chairman wa githii twerana ofe yo tutikumitikira ithi muno mheshimiwa turenda Thursday ugatutara kana tugetia ofe ingi kana tweterere kama turihe wea housing dora nini no na ithuĩ tukendia kahũa gaitũ wega korwo murigi ti muthomu ri na kiama giki kiana kiaya ri rugano ru nimekota akiri ko muraturaga guku mutiramenyaga nginya kahũa gagitwarwo munanda ni muramenyaga ona gekirwo bodi-ini ria nene kuria auction ni kuri TV kinene gikagira githii taru gaka getagwo bulk Komuthai Kaibu bulk Komuthai Kagwanja bulk Komuthai Karikongo mutiamenya niyo mwonaga inoro na bisasi mugicoka guka kurutirwo riti guku ri muiyitwo mukaiywo kuma miringi mukaiywo warehousing mukaiywo marketing ona mbia cianyu no ciatahio na exchange rate iyo pesa cioka $100 athuri atatu makanyitana magathie haria I thank Equity Bank for being here because I want them to hear this. Andu makanyitana atatu magathie makabanga uria mekuruta pesa $, mekire Kenya shilling moke mamuhenie menderio $120 na hiyo $160 pesa hizo makarenga definitely gaja kare kokome kafuri ndigaku utasaithitio oria wana saithia ndo aria iwale maya pesa gukunda igwa goko maya matahia 19 million cia ni turuga ko maigata one matwa ki maigatire ku ni moide na kwa kinya micie yao athuria kuru ndira haragana ndiraigwa mutumia ni arorire ameka na miaka kainga nukari gete wotu te kaguti de kakia lebi yetiko nebo kewo kania bioka ona tukuna tu kugurite na bia ciarimi ngai bagasigira tukenera isinga ya tuhe isi ciari ndino itu nimo konyiterera kiama giki getha yate nimo konyiterera chairman wanyu wa githii na aria marutaga wira guku nimo gwateka mucoke mugunda murime wega ngai arogocwo lakini sasa wacha niongee kasiasa kidogo hapa kwa sababu itagemwira mukeonu nyine mwandu vile bunge ni mwana na bunge na kofia gaka gehiulio ngo kwenye Mr. Speaker sir yeah my people of Githunguri have told me to vote no
Wacha ndoyo ndĩmĩrurumagia